Icera ria mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta gicigo kia ubunge kia Ruiru muthenya wa ira ritigite aikari a guku riu mari na matanya manene magwakirwo kiharo kina ukinyaniru wa kimabũrũri wira kuri mbeu njithi hamwe na uthii ungi wa na mbere. Aikari oho mari na matanya magwakirwo barabara ya kuma Rainbow guthii kwihota gikumari nginyagia Juja Farm thutha wa mũmbunge wa guku Simon King'ara kunengera mutongoria wa bururi marũa ma kuonania mathĩna marĩa macũngĩrĩirie gũcoka na thutha kwa matũra mau kwĩgucia kũrĩa gũkuruhanĩtio na gũthũka gwa bara ĩyo. Marũa ma mathĩna marĩa twĩ namo ma barabara ĩyo nigetha ihote kũhingũra mwena witũ kũrĩa tũnyitanĩte na Juja na Thika kũrĩa mwena wa Komo. Koguo nĩ gĩkeno kĩnene na njokeria andũ a Ruiru ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kumĩra kũnyitanĩra na president witũ nigetha arĩkie wira uria wi mbere yake. Akiaria thutha wa icera ria mutongoria wa bururi, King'ara augite gwakwo gwa barabara iyo ni gukuhotithia arutwo aria merĩgĩrĩirwo guthomera thukuru wa moko wa Ruiru guthoma matari na mathina ma mithiire, akiongerera ati wonjoria ni ukwarahuka na njĩra nene. Tũngĩtindĩka ũhoro wa bara iyo mũno tondũ bara iyo mũmĩũĩ wega, it is 21 kilometers na haria hathuku muno ni kindu about 11 kilometers haria tũngĩhoya mũtongoria wa bururi ambe atũnyitĩrĩre hau tondu niho hegũtũma tũhote gũkinya technical institute ĩrĩa aratuheire mũthenya ũngĩ, niho hegũtũma tũkinye Gatong'ora police station o ĩrĩa rangathĩtwo just the other day. King'ara oho nĩ acokeirie mũtongoria wa bururi ngatho akiuga wĩrutĩri wake harĩ gũkũria matũra na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Kenya othe nĩ gũcangĩire kwarahuka kwa economy. Nĩauga we no enda kũrĩkia wĩra wake bururi wi kindu kimwe na ndakena riria auga ni kugeria kunyitithania andu aria othe mahugukanĩire nigetha Ruiru na Kiambu County na Kenya yothe ikorwo ikiaria rwario rumwe. Icera-inĩ riake taũni-inĩ ya Ruiru, mutongoria wa bururi ni ahinyĩrĩirie ayuthi kwaga kũhũthĩka nĩ ateti akimahoya kwĩingĩrania na maũndũ mangĩmateithia kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Ona akiandora mtoka ni mekuru niguo tũngĩka ũguo nĩ twagayania bururi na matore twĩnaguo nĩ tũthiĩ na mbere na wĩra witũ wa barabara na wa thitima nigetha iganda ciaku na nigetha anake aitũ mone wĩra tondũ hau nĩho harĩa twerekeire na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũngĩtũra atĩ ngũĩ o mĩaka ĩtano yathiaga ngũĩ nĩguo ĩyumi nĩ inyuĩ ndĩramwĩra o nĩ inyuĩ mũikie kanitho wega mũyũrie nĩkĩ kĩu gĩkũhota gũtũma tũikare na thayũ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.